Mwiroreri, tugacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũguo thiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka ritũ rĩa gatatũ na rĩa mũthia nĩguo tũkorwo tũkĩmenya ciĩgiĩ mathako. O toguo Wahu wa Kamau agĩkorwo akiuga, mwena ũrĩa ũngĩ wa studio citũ ndĩrakĩona mwanake mũrũngarũ akĩrũngarĩte oro wega gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩtũmenyithia na gũtũkundia mohoro megiĩ mathako ĩkaine ta Josh Mo, no ndĩrakĩmuona mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo mwanake, ingĩra nĩguo tũmenyithie maya ma marĩa ũtũharĩrĩirie. Please welcome your teams for the UEFA Champions League Final 2018. Real Madrid CF and Liverpool FC. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo John Mũmũirũ rĩ, nĩguo gĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ. Na niĩ wagĩkĩnyona haha nĩ ũkĩmenya nĩ mathaa mangĩ megiĩ mathako, ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ciana cia atumia ciragĩthiĩ na mbere na gwĩbũrũnja gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ oro na hamwe na nja wa bũrũri. Na ndũgakĩriganĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tuga nĩ mũthenya wa gatano kana mũthenya wa Friday, kũrĩa tũkoragwo tũkĩrora ngotoko, tugaga nĩ ta mũtugo. Niĩ rĩtwa ndigĩcenjetie, no Josmo senior captain. Ndũgagĩthio na mĩtambo nĩ amu ngĩcokereria ndĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ megiĩ mathako. Tukianjĩrĩria nĩ atĩ Miami Heat nĩ marahotire kĩrabu kĩa Boston Celtic na point 115 kwĩ 98 thĩinĩ wa ngucanio cia NBA kũrĩa mwena wa Los Angeles hwaĩ wa ira. Richardson gets it down low for the lay-in by Whiteside. 112 points a game, and their pace, Kevin, much quicker than it has been in the past. Yes, I like that. You're going to see Kyrie with that stop, pull up. Both teams have come out with a hot hand. This is Richardson, and he knocks down a Kevin. Yeah, it'll cool off. I hear you. Irving, yes. The driving shot. Here come the Heat. And a three again by John. 6.5 remaining. Oh, nice move by Johnson. I just think he settles sometimes for a jumper, but boy, he's clever with that dribble for a big guy. Irving for three. To tell us tonight that he went home to his wife after the meeting and said it was tremendous. He felt there was outstanding Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ex Manchester United boss Jose Mourinho nĩ ahetwo kanya ga gũtongoria Main Sports kũrĩa mwena wa Qatar. Jose Mourinho rĩgũkorwo rĩrĩ rĩake rĩa mbere gũkorwo agĩtongoria kũrĩa mwena wa United Arabs Emirates. Tũgĩtigana na icio cia Manchester United na Jose Mourinho, nĩ atĩ mũthaki ũgwĩtwo Cristiano Ronaldo nĩ erĩtwo akorwo agĩtwara DNA yake nĩ borithi cia kũrĩa mwena wa Los Angeles. Cristiano Ronaldo athitangĩtwo nĩ mũirĩtu ũmwe gũkorwo nĩ amũnyitĩte kĩa hinya kũrĩa mwena wa Los Angeles, United States of America, mwaka mũthiru. I know that I'm example. I know 100% in the pitch and outside the pitch. So I'm always smile. I'm happy man. I'm blessed that I play in a fantastic club. I have a fantastic family. I have four kids. I'm healthy. I have everything. So the rest It doesn't interfere on me. So I'm very, very glad. Again, he didn't listen what I say. I'm happy, man. This is not the state. We did the statement 2 weeks ago, if I'm not wrong. So I'm glad. Of course, I'm not gonna lie on this situation. I'm very happy. My lawyers, they are confident, and of course I am too. So the most important that I enjoy the football. I enjoy my life. The rest, I have people who take care of my life, and of course, the truth always coming in the first position. So I'm good. Tũgĩtigana na icio cia Cristiano Ronaldo nĩ atĩ mũthenya wa rũciũ Kenya Premier League, English Premier League, Bundesliga ona hamwe na La Liga nĩ cigakorwo cigĩthiĩ na mbere harĩa Kenya Premier League kana nĩyo tugaga nĩ KPL na Kumati magakorwo makĩnyita kĩrabu kĩa Bandari kũrĩa mwena wa Furaha Stadium wona cihanda thaa 10. Tusker magakorwo makĩnyita kĩrabu kĩa Mathare United thĩinĩ wa kĩharo kĩa Ruaraka Stadium. Sony Sugar magakorwo makinyita kĩrabu kĩa Ulinzi Stars mũthenya wa rũciũ. EPL nayo Chelsea magakorwo makinyita kĩrabu kĩa Newcastle wona cihanda thaa 2:30 kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Stamford Bridge. Arsenal magakorwo makinyita ũgeni kĩrabu kĩa West Ham kũrĩa mwena wa Emirates wona cihanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ gĩthaa-inĩ gĩa gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ. La Liga, Girona magakorwo makinyita kĩrabu kĩa Alves wona cihanda thaa 2:30 mũthenya wa rũciũ. Tugaga ta mutugo nĩ mũthenya wa gatano kũrĩa tũkoragwo tũkĩrora ngotoko iharo-inĩ kana ngotoko weekend. Nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ ngũceretie kũrĩa mwena wa United States of America kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ngotoko ma andũ arĩa moyaga weight lifting, tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa makoragwo makĩgerera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wewe mũndũ ũgwĩtwo Alvin Gĩthũmba akoragwo agĩkũrehera mĩthako mũthenya wa Thursday mena mũndũ ũgwĩtwo Joseph Valencia. Nĩ gũgĩtheka maragĩtheka makĩnjĩra atĩ mũthako ũcio onao matingĩenda kũũgeria kwao mũciĩ. Nĩ ũrakĩona ũrĩa andũ makoragwo makĩyũmĩria, na ti kwĩyũmĩria tondũ nĩ mũthako makoragwo makĩendete mũno. Icio ciuma ngotoko cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ ndagũkorwo ngĩgũtwara thĩinĩ wa iharo ngũrani ngũrani. Rĩtwa nĩ Josmo Senior Captain. Reke tũgacemania nawe mũthenya wa Tuesday wona cihanda thaa 11 nginya thinacara kũrĩa tũgakorwo tũkĩruna maũndũ maingĩ megiĩ mathako. Ngai kwendithĩria ũrogĩtuĩka wa kũgĩa na hwaĩ-inĩ mwega na Ngai witũ arogĩtuĩka wa gũkũrathima. Thank you. Ngatho cia mwanya Josmo nĩ ũndũ wa riboti icio ciĩgiĩ mathako, na gũkinyĩria hau tũgekĩra gaturumo gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro maya ma thaa 1. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ona ciarĩkia kwĩgera thaa 3, nĩ amu nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri iria ũgũkorwo tũtũmĩire hamwe tũrĩ na riboti ya mwanya tũkũharĩrĩirie. Tũcemanie wona ciarĩkia kwĩgera thaa 3. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Kamau, nake mũtaũri na njĩra ya ciũko etagwo Susan Kibe. Nani rĩtwa rĩakwa nĩ Mũyũrĩ John. Mũtũcemanie wona cianda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro ithainĩ rĩu, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.